Timu ya mbeũ njĩthĩ matakĩrĩtie mĩaka 23 gabira-inĩ ka magũrũ na arĩa mananagio ta Emerging Stars marĩ meharĩrĩria-inĩ ma mũthia mbere ya gũcemania na bũrũri wa Mauritius mũthĩ wa rũciũ mbĩtĩka-inĩ cia gwetha tigiti wa gũkanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Africa mũthia-inĩ wa mwaka twerekeire bũrũri-inĩ wa Egypt. Athaki kuma Mauritius onao mauma na meharĩrĩria hwainĩ ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. I think we have a very positive progress, and it becomes positive when you're able to have your full squad, very fit, healthy, no injuries, at least motivated. We feel that they are very motivated and ready. It's okay, huh? They are fit, ready for the battle tomorrow. As you know, it's for the qualification, so too much. So we came here to have a good result. Ngucanio ĩno ĩgathakwo mũthĩ wa rũciũ ciagĩra thaa 10 cia hwainĩ. Hĩndĩ ĩyo ngucanio cia mwaka ũyũ cia gĩkombe gĩa Sikafa itigũkorwo igĩthakwo na ũũ nĩ thutha wa aharĩrĩria kwaga bũrũri wa gũtabanĩria mbĩtĩka ici. Ngucanio ici ciarĩ citabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ no kĩama kĩa FKF makĩhoya kwehererio mweke ũcio nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Ikereka-inĩ rĩa mwaka mũthiru Kenya nĩo mayũkirie ũhotani mbĩtĩka iria ciatabanĩirio gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.